Kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ciakwa harĩa hothe ũrĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ mohoro marĩa twatinda tũkĩgũthagathagĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Reke tũgambe tũkĩamũkĩre matemo maya marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: ndũgamano gũthiĩ na mbere na gwĩthegea gatagatĩ ka mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũnini wa President William Ruto, Kalonzo akiuga nĩ agũthitanga Ruto na mateta mana. Thirikari kuga ĩrĩ na ũhoro wa arĩa makoretwo makĩendia mĩcinga kũrĩ aici a mahiũ mwena wa Kapedo. Rĩrĩ ũhagũku ũgitĩri ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo. Mwana ũyũ nginya arethugumĩra hau tondũ nĩ erirwo ndakoime hau, rĩu agetua nĩ mũrwaru na nĩ muonju. Andũ ana kũhithũkio taũni-inĩ ya Kiambu thutha wao gũkorwo makĩhoya mbeca kuma kũrĩ mũingĩ magĩtua nĩ marĩ wathe. You are squarely to blame for the failure of this administration to deliver on our mandate. Na munini wa President William Ruto kuga atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩnyitĩte itemi nene harĩ thirikari kwaga gũkinyanĩria maũndũ marĩa yeranĩire. Ngakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciko etagwo Wanjikũ wa Njũgũna. Tũkĩambĩrĩria, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ehĩtĩte gũthingata mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kũmũthũkĩria rĩtwa na kũmũhaka ndoro kumana na mĩario yake kiumia kĩhĩtũku, na kũrĩa amũkuruhanirie na gũkorwo aiyĩte mũgũnda wa ĩka 200 mwena wa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos. Kalonzo kũhĩtũkĩra wakiri wake James Orengo arutĩte mũrũgamo ũyũ thutha wa kũhũngwo mahũri-inĩ ma abithaa DCI kumana na mateta maya, kũrĩa egwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwaũra Wagunya nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Mĩrũgamo ya kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ndĩgũthiraga yatĩra. Rita rĩrĩ ĩkĩoneka kuoya mwerekera mwerũ makĩria thutha wa Kalonzo kwĩhĩta gũkinyũkĩria Ruto ikinya rĩa kĩwatho. Umagarĩtio nĩ mawakiri ake arĩa nĩ hamwe na James Orengo na Mũtura Kilonzo Junior ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri ake. Kalonzo ekinyirie wabici-inĩ cia maabitha ũthuthuria DCI barabara-inĩ ya Kiambu na andĩkithia ndũmĩrĩri ĩkonainie na mĩario ĩrĩga kwario nĩ Ruto akĩmũkuruhania na gũkorwo ahahamire mũgũnda wa thirikari. That we have lodged a complaint in respect of a variety of offenses which have been committed by the Deputy President. And this is not an idle complaint. We have been here many times, but today We have not come here to make an idle complaint. Secondly, we are not come here to play politics. This is not politics. This is about Kenya. Harĩ ndũmĩrĩri yake kiumia kĩhĩtũku, Ruto okĩrĩire Kalonzo ta gũkorwo anatungata ikĩro-inĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no ĩndĩ ndarĩ kĩndũ angĩrahĩra gũkorwo ekĩire mũingĩ ũrĩa ũmũnyitaga mbaru o tiga mũgũnda wa ĩka 200 mwena wa Yatta na kũrĩa akĩte mũciĩ wake thutha wa gũkorwo ũhahamĩte kuma kũrĩ thirikari. Na harĩ macokio, Kalonzo okĩrĩire Ruto ta gũkorwo arĩ we ũkuruhanĩtio na ciĩko nyingĩ cia ngukumio guothe bũrũri-inĩ, kuma wĩici wa mĩgũnda nginya ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na ingĩ, kũrĩa amwendire kwĩyumĩria na gũtheria ũrĩa akoretwo agĩkuruhanio na ngukumio ici. Article 33 of the Constitution says that you have the freedom of expression, but it also adds that the reputation of every Kenyan must be respected. So that right does not extend to propaganda, incitement to war, or racial hatred, or to falsehoods that you may want to propagate as a politician. Na thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri, Kalonzo na mawakiri ake rĩu mehĩtĩte kũhingũrĩra Ruto thitango, makiuga nĩ amũthũkĩirie rĩtwa kumana na mĩario yake rĩrĩa ahinyĩrĩirie we ndarĩ mũgũnda arĩa mũgarũ na watho, noguo mĩario ya Ruto nĩ ya kũmũhaka ndoro. And if Kenyan leaders cannot live by the law and respect the law of the land, they don't deserve any respect, and the law should deal with them accordingly, without fear or favor. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩronekana o gũthiĩ na mbere na gwĩthegea. Ũmũthĩ Ruto akiuga atĩ kĩhĩngĩca kĩnene gĩa thirikari kwaga gũkinyanĩria mĩbango yayo nĩ ũndũ wa kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩkĩrutithania wĩra na thirikari. Njũkanĩrĩro ĩno yũkĩte rĩrĩ rĩtana rĩa ũhoreru wa kĩũteti rĩthiĩte na mbere na gũikio nĩ atongoria ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Sema ati watazalisha kazi kila mwaka 1 milioni. Kila mwaka we will be creating 1 million job for the youth. Hizo kazi mmeona, mmeona. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mũthenya wa ira nĩyo ĩcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũteti wa njorotano na njũkanĩrĩro gatagatĩ gake na mũnini wa President William Ruto, ũrĩa rĩu ugĩte atĩ thirikari ya Jubilee gũkorwo ĩtakinyanĩirie ciĩranĩro ciayo nĩ gũkorwo kĩama kĩa ODM nĩ kĩanyitanĩire na thirikari thutha wa ngeithi gatagatĩ ka Raila na President Uhuru Kenyatta. Usione ati mnaweza kutujanganya hapa ati oh, sijui nini nini, wezi ni wale. You are squarely to blame for the failure of this administration to deliver on our mandate because you came and overturned our priorities. Ruto ũrĩa ũkwaragia thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Mandera ningĩ nĩ ugĩte atĩ ona mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire kĩama kĩa Jubilee maumanĩte ona kĩama kĩa ODM. They are now trying to say Jubilee has not done this, Jubilee has not done this. Which Jubilee are you talking about? 3 years ago, you took over the whole place. Now, please, you must carry your failure with you. Atongoria aya erĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra kĩũteti, makĩria ũteti wĩgiĩ riboti ya BBI ĩrĩa Raila akoretwo akĩhũrĩra kambĩini, gũkũ Ruto akĩonekana kũmĩeherera. The Hustler Nation discussion we are having in Kenya is not a discussion about the rich and the poor. It is a discussion about getting everybody on the table. Na maya magĩthiaga na mbere, nao atongoria a kĩndini kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ mateteire ndũmĩrĩri ya gavana Anne Waiguru kũrĩ President Uhuru Kenyatta ĩgiĩ riboti ya BBI, makiuga ĩrarĩ na matanya mega, na hamwe na ũguo nĩ morĩtie atongoria arĩa maratuhũka mĩario ya kwagĩra President gĩtĩo kũgarũrĩra mĩario yao. Andũ othe makuruhanio na ũhoro wa BBI mathomithio nĩgetha matuĩke a kũnyita, tondũ Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ndereti ya arĩa marĩ na arĩa matarĩ ũtonga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria aya maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na ũgwati wa kũrehe njatũkano kũrĩ Akenya. Tingĩhota kũthathaũra tuge mũthĩni nĩ ũrĩkũ na gĩtonga nĩ kĩrĩkũ, koguo ũhoro ũcio rĩ ti ũteti mwega. Ũteti ũyũ rĩu ũgĩcora mbica ya bũrũri ũingĩrĩte kĩmera-inĩ gĩa kĩũteti mbere ya mwaka wa 2022, na ciama ngũrani nĩ cianjĩrĩirie gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa ithurano ici. Kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mwangi Kĩũnjũri gĩkiuga atĩ rĩu nĩ gĩkwanjĩrĩria gũthiĩ kona ciothe nĩguo gwetha arũmĩrĩri makĩria. Issue of us versus them can be avoided. Consensus building, yeah? You cannot wake up and say that the train left the station. To where? Can the train leave station empty? Does it mean that it cannot be stopped somewhere? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ gũtuthũkire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Kabuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa bamĩrĩ ĩmwe gũkua mwĩrĩ wa mwendwa wao na kũũtwara kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa arerĩkana nĩkuo mũndũ ũcio oragĩirwo. Eliud Kinuthia ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 arerĩkana kũragwo nĩ mũrangĩri wa kĩrabu kĩu, ona gũtuĩka mũrangĩri ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo aikĩtio ngono nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria baranginyo ũkorwo ũgĩtabanio. Wanjikũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 6 nĩguo bamĩrĩ ya mũtigairĩ Eliud Kinuthia ikinyirie mwĩrĩ wake kĩrabu-inĩ gĩkĩ na gũtuthũra gĩcanjama makiuga marenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane. Mwĩrĩ wa Kinuthia ũgũthiaga gũthikwo no mamba kũgera gũkũ kũrĩa kũrerĩkana nĩkuo oragĩirwo thikũ nini hetũku. Eliud marĩ haha gũkũ ũguo magĩta mũthigari mahingũrĩrwo gate, maga mahingũrĩrwo gate rĩ na na commotion commotion tũtaramenya nĩkĩ, na itendaga John akĩmbũrwo njũgũma yake ya mũtwe, agũthirwo njũgũma ya mũtwe. Gĩcanjama gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ, nao maabitha arĩa mahiũkire haha mauma na gĩbarũa kĩritũ gĩa kũhoreria mũingĩ ũrĩa ũkũhihinyanĩte haha na macũngĩrĩrio kwagĩa na mũhatĩkano mũnene wa barabara ya kuma Ngeca gũthiĩ Limuru. Ona gũtuĩka mũthia mũthia bamĩrĩ ĩno nĩ ĩcokire gũthiĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ta ũrĩa mĩbango yuma. Kinuthia kũratuĩka atĩ athiĩte kĩrabu-inĩ gĩkĩ gwĩkenia na gacagaca-inĩ ĩyo magĩcongoirana na mũrangĩri wa kĩrabu na akĩringwo mũtwe-inĩ wake, gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo gĩake. Ahũrirwo na ũrĩa ũragirwo kwa maana nduthi ndio ilianguka, sijui akadaiwa shilingi 50 na watchman, sijui hapo kwatokea maneno kijana anataka kumpiga ndio leo watchman kamgonga na rungu. Kĩũria kĩa ũrĩa Kinuthia acokire gũkinya mũciĩ-inĩ gwake ona thutha wa kũgũthwo nĩkĩo kĩrarehe nduma kũrĩ bamĩrĩ ĩno, yani atĩa kũngĩkorwo gwathire. Just yume amatwĩre atĩ nĩkĩ gwathire gũkũ, ainũkirie atĩa, ainũkirie atĩa mũciĩ, tondũ nĩ ainũkirie mũciĩ na akĩigwo itanda-inĩ rĩ, na ndica ĩkĩhingũrwo rĩ, na redio ĩkĩgwatio rĩ, turenda tumenye what happened. What happened in this place? Hawakueleza wazazi wake. Kwa hivyo maswali yetu ni hili, swali ni hili, waliingilia wapi hao walimleta? Gũkinyĩria rĩu mũrangĩri ũcio nĩarĩkĩtie gũikio ngono, ona gũtuĩka bamĩrĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũthingata thirikari ĩtigĩrĩre arĩa marakuruhanio na ndeto ĩno nĩmatacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. But somebody in here knows the facts, and all we want is justice. I'm not here to advocate closure of this club, but you know, they should also show remorse, because this is a human being. This is not a dog or any other thing. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩkũĩrwo athiĩte na mbere na gũikara kinya agĩeterera mwena wa thitango wethe ũira makĩria thutha wa igoti kũheana thikũ 7 cia ũthuthuria makĩria. Postmortem nasema yeye hata kama ange saa hiyo hiyo wangejulishwa wale watu wangempa. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Bodi ya kambuni ya Media Max nĩ ĩkindĩrĩte Ken Ngaruiya gũkorwo arĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngaruiya akoretwo anyitĩrĩire gĩturwa kĩu kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2019. Ngaruiya akoretwo ũtongoria-inĩ wa kambuni citiganĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 na 10 yayo akoretwo agĩtungata ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Mediamax. Bodi ya Mediamax rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Granton Samboja yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko atĩ ũtongoria wa Ngaruiya nĩ ũkwambatĩria ikĩro cia ũtungata thĩinĩ wa kambuni ĩno. Aya tũgakĩendithĩria Ken Ngaruiya umithio wĩra-inĩ wake eta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno kana CEO. Reke twambe tũgĩikĩrie tũkunde ikai rĩa maĩ ndũgagĩbacie mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Niĩ ndĩigua ngenete mũno kũigua mũrũ wa maitũ nĩ acindĩte mirioni 1. Wa mbere niĩ nĩ niĩ ndamũraga ngoro ndamwĩra icio mbeca ndũnathiĩ ngagũre gacukari. Loto loto nĩ ya maheni ĩrĩaga andũ maramenyekana. Akanjia no egũthiĩ na mbere. Nĩ ma ndira kaĩ wĩna mahinda ma gũteanga ĩ no ũmũthĩ Nyana ndarĩ anjĩra na hĩndĩ ugaga vigeregere niĩ nĩ ingĩugĩte mburoko nĩ ndĩrĩ. Thaa ici aranjĩta inahi atĩ mwarĩ wa maitũ toka tokwe ndona ngari ciauma thutha ndoria ĩ kaĩ gũkũ kwĩna kĩ. Toto nĩ ya biũ na na niĩ kwanza kũmĩthaka rĩu ndaigua ngenete mũno. Ĩ rĩu nĩ ndetĩkia ndũkĩhana toma na gwĩtĩkia ũguo nĩguo kũrĩ rĩu ĩ rĩu nĩ ndetĩkia angĩkorwo my brother nĩ ndamenya hau hatirĩ gĩthweri hatirĩ kando kando nĩ ũhoro wa ma nĩ ngũmĩthaka mũmake. Changamka cheza loto. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa ĩgitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatarwo kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinyia mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa kĩgoco. Kĩroto wĩnakĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthĩna yatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere arĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ arugũrĩtie ũhũthĩri wa macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mĩtambo ya kĩrĩu iria ciĩna ũhoti wa gũtabania ithimi cia andũ 200 ihinda-inĩ rĩa ndagĩka ĩmwe tu, iria irĩhũthagĩrwo iharo-inĩ cia ndege ũndũ ũmwe na thibitarĩ nene ya Kenyatta. Kũringana na Kagwe, macini ici ithatũ ciũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Macini ici iretwo nĩ cia robot. I have every confidence that our travelers, foremost those tourists visiting Kenya, will appreciate the ability of these robots to fast-track traveler clearance at airports, since they can screen the temperatures of up to 200 persons per minute, as we have been told. And in closing, ladies and gentlemen, as we officially deploy our robots, I would like to express my sincere gratitude to those who have trained the ICT and health personnel working in areas of deployment, and importantly, our partners for their continued support in combating this pandemic. As a country, we are open to any and all innovations that add value to our health system and our healthcare capacity. As you know, we have launched the universal healthcare in Kenya. It means we have to rethink how we have managed our health. And one of the areas of concentration is primary healthcare. We want to shift emphasis from patients going to hospitals to doctors and nurses and healthcare workers going to patients' homes. It has to make the transition from a world defined primarily by repetition to one defined primarily by change. This is the biggest transformation in the structure of how humans work together since the agricultural revolution. And today, I welcome the three friends, the three buddies. I am not, I hope that my friend Walid has taken care to ensure that they represent at least 1/3 gender, because I heard Walid call them by name. I think one guy was called Shuja, hero. Then we have Jasili, the courageous guy, and I think the lady Tumaini. You know, just to be safe politically, you know what I mean? Maabitha ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marethana na gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo magĩtua marĩ na wathe taũni-inĩ itiganĩte iria irĩ kaunti-inĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa aikari a taũni ya Kiambu kumbũrania gĩkundi kĩa andũ ana arĩa nĩ hamwe na kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 7 arĩa makoretwo makĩhoya mbeca kuma kũrĩ mũingĩ magĩtua atĩ marĩ na wathe. Aikari nĩ matarĩirio ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩ makungĩria wara rĩu mũingĩ kana mũngũrũrio nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na gĩkundi gĩkĩ. Ti ũndũ mũgeni gũcemania na mũndũ ũrĩ na wathe akĩhoya mbeca mwĩhĩrĩto-inĩ wa barabara na makĩria mũno thĩinĩ wa taũni iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njũĩ wanacemania na andũ ta aya ona ũkamahe mbeca, no hihi nĩ ũĩ atĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩao makoragwo o magĩkungĩria mũingĩ wara na njĩra ya gwĩtua atĩ marĩ na wathe wa mũthemba. Aikari aingĩ a taũni ya Kiambu manacemania na kamwana gaka. Maita maingĩ karokagio taũni-inĩ gũtanathererũka na gũcoka gũthamathamio kuma kona ĩmwe ya taũni nginyagia ĩrĩa ĩngĩ mathaa ma mũthenya. No ũmũthĩ thiri nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩikarĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ yaumbũka thutha wa mũingĩ gũkũrana atĩ mwana ũyũ ndakoragwo na wathe o wothe. Ndamũnyita, ndamwĩra wega arũgame, athiĩ agathugume, athiĩ athuguma wega, ndamwĩra oke ateng'erete no kateng'erete. Tuona mwana ũcio nĩ mwega na nĩ mwana ĩmbũ. Mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cukuru, na mwana ũyũ ndarĩ cukuru, mwana ũyũ nginya arethugumĩra hau tondũ nĩ erirwo ndakoime hau. Rĩu agetua nĩ mũrwaru na nĩ muonju. Hwainĩ thaa 7 ciakinya thaa 8 rĩ, brother yake agoka akamba kũrogota mbeca iria ciheanĩtwo, agacoka agathiĩ akamũcenjia akamũtwara handũ hangĩ. Aikari makĩaga gwĩtĩkia maitho mao kuona mwana ũyũ agĩĩtwara gũteng'era na kũrũgarũga atarĩ na thĩna o wothe. Mwana ũyũ nĩ gatagatĩ ga gĩkundi kĩngĩ kĩa andũ arĩa marethanwo nao nĩ maabithaa a ũgitĩri makĩrĩkana marehetwo kuma bũrũri wa Tanzania, muoroto arĩ kũgetha kũrĩa matahandĩte na njĩra ya gũkungĩria mũingĩ wara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte marakara ma aikari a taũni ĩno kwambũrũrũka. Andũ aya mareita disabled ti disabled, nĩ kwĩigĩrĩra mũndũ agoka akahuana tarĩ biacara arenda kũhũra na mũndũ wao kana mwana wake. Tũrĩ arakaru mũno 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 tondũ andũ kwanza andũ a Tanzania macokete gũka makarehe andũ ao magetua andũ nĩ cionje, makagiria arĩa onje maheo wheelchair, makaheo makarehaga ciana andũ agima gũthũkũma nao. Na to ũyũ tu, kuona kũrĩ na angĩ marekũĩrwo o gũkũ taũni-inĩ ĩno, aikari makĩhĩta kũmaumbũrania. Tuonete ona ti wa mbere he ũngĩ twĩrĩga kũhe wheelchair, athiaga ta nyoka na igagwo harĩa rũgongo, na ũhoro ũcio ũtuĩrio nĩ thirikari ya Kiambu tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyekete. Ĩno nĩyo mĩtugo ĩrĩa ĩkuo, ona ũrĩa ũkiritaga gũkũ ndĩmũhete wheelchair nake eyagwo nĩ wa Samaria wema akarega, mokĩte gũthũkũma na cia mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e thukuru. Gũkorwo kũrĩ na ikundi ta ici kũraima mweke aikari arĩa marĩ na wendi wa gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mathĩna ngũrani. Aikari makĩũrio gũikara marĩ maitho rĩrĩ kũrĩ na mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra atĩ ikundi ta ici nĩ ciathira taũni-inĩ ciothe cia kaũntĩ ĩno. Tũhote wega mũno kweheria andũ arĩa tũramenya wega ti andũ aremavu, na nĩ tũhote gũkorwo twĩna andũ arĩa tũramenya wega nĩ andũ arĩa mahotete gũkorwo me cionje, na nĩgetha ona angĩkorwo nĩ ciana ici ci cionje tũkorwo tũkĩmenya wega kũrĩa tũkũmatwara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Mũndũ ũretwo Ngũra wa Thika arauga ndeto ĩyo ya gwĩtua kĩonje nĩ yamakia mũno andũ acio mekwendwo. He Ngũra arauga moragwo nĩ maikio ngono makorwo makĩhingũrĩrwo cira kana magĩthitangĩrwo cira. Aya tũgĩtigana na icio tũthiĩ mwena wa Kapedo, na mũrutani ũmwe nĩ arathirwo na mũguĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩhĩrĩire ũhagũku wa ũgitĩri na gũcũngĩrĩria mĩhang'o mĩingĩ gũtharara mwena wa Kapedo. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nayo thirikari ĩthiĩte na mbere kũheana mũkana kũrĩ atongoria arĩa marerĩkana nĩo makoretwo magĩcogera ngũi mwena ũyũ na gũkorwo makĩgũrĩra aici aya mĩcinga. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno kuma mwena wa Kapedo. Ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Kapedo ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra ona thengia wa birigiceni hiũ ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ maabithaa a ũgitĩri mwena ũyũ. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, mũrutani ũmwe kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nginya Yang nĩ arathirwo na mũguĩ gĩthũri-inĩ gĩake thutha wa gũtharĩkĩrwo arĩ mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa akoragwo na nduka. Mũrutani ũyũ ũrĩa rĩu ũramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Marigat nĩ atarĩirie ũrĩa etereire kwa ihinda iraihu angĩkona ngari ya kũmũguthũkia thibitarĩ. Mshale ikanidunga na mimi kwa nguvu tu za Mungu nikaweza kuigonga ikaanguka chini. Sasa baadaye nikakimbia kwa nyumba nikiblidi tu. Sasa damu imeanza kunitoka, nikaingia kitanda, nikachukua watoto wangu wawili, mmoja nikaweka mgongo, nikatoka. Kwani hii Kenya tuko Kenya gani? Tunashindwa. Tutaishije? Na tunaambua sisi ni majirani. Arutani arĩa kĩhumo kĩao ti gũkũ Kapedo marerĩkana rĩu nĩmarĩkĩtie gwĩthara nĩguo matigatharĩkĩrwo, na gũkinyĩria rĩu mathukuru 5 nĩmarĩkĩtie kũhingwo thutha wa aciari gwĩthara na ciana ciao, na hahũ ĩrĩa ĩrĩ na arutani makĩria thutha wa kũmenyeka atĩ harĩ andũ 6 arĩa merĩgĩte kũũragwo, ũmwe wao ararĩ mũrutani. Sasa tension imekuwa na walimu wameshatoka. Sasa mkubwa yetu ameshauawa, ni nini nyingine? The government is not asleep. As soon as security is settles down, the schools will be reopened. Otherwise, we shall make sure that the children are relocated to a place that they can learn. Kũingĩra matũũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ nĩ ũndũ ũritũhĩte nginya kũrĩ andĩki a mohoro thutha wa maabithaa angĩ erĩ a rũhonge rwa GSU kũũragwo mũthenya wa ira ndaraca-inĩ ya Loruk. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gwĩkĩrwo nginyagia nyambo barabara-inĩ. Ona gũtuĩka ũmũthĩ maabithaa rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ mathire mwena ũcio nĩguo kũgeria kũheana ũteithio wa kĩũmũndũ kũrĩ andũ arĩa matigarĩte gũkũ na hihi arĩa mangĩkorwo magurarĩtio. Nake mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya augĩte thirikari nĩ ĩhithũrĩtie arĩa makoretwo makĩenderia aici aya matharaita arĩ nĩ hamwe na mĩcinga, na ũmwe wa arĩa mamũrĩkĩtwo nĩ MCA wa Silale ũrĩa rĩu wathĩtwo ekinye wabici-inĩ ya DCI kaunti-inĩ ya Nakuru kwandĩkithia riboti. Tupotezee wakati akisalimisha kwa polisi, kwa CID hapa Nakuru, pia tupatie habari kuhusu mambo ambayo anajua. Watu yao tunawajua, tuko na list hapa. Sasa wewe unataka kujigamba, unaonyesha ubabe wa siasa, eti wewe ndio unapanga watu wako kuuana. Hiyo ndio sasa wewe unafikiri ni sifa. Mimi kwa maoni yangu hiyo sio sifa na huo sio uungwana. Na kwa sababu kazi yetu sisi ni kusaidia watu kukutana na sheria. Wale ambao atafanya maneno kama hayo tutawasaidia wakutane na sheria. Maya magithiaga na mbere ambunge atatũ kuma kaunti-inĩ ya Turkana arĩa merĩga kũhingĩrĩrio nĩ ngahĩha ici mwena wa Kapedo nĩ morĩtie thirikari kũhũthĩra maabithaa mbirarũ birigiceni-inĩ ĩno gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ Paul Koinange agĩkomithia marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. Anybody, and I've been saying, if you're involved in hate speech, I'm not there. The best thing, the rule of the law is there. You'll be arrested, and the law will deal with you because that is what the Constitution of Kenya says. Mũthenya wa ira mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩ arahũngirwo mahũri nĩ maabithaa borithi ceceni-inĩ ya Kĩrĩrĩcwo gũkũ Nairobi na kiumia gĩũkĩte no agathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ DCI mwena wa Nakuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ĩyo nĩ riboti ĩkũharĩrĩirio nĩ wa ng'ombe wa Maina, thauti ĩyo nĩ ya Kimani wa Ngũnjiri, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo oro rĩngĩ na gũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Muthi twina bidders a last week tareke tumamenye ngurite nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069. Nĩ ngũrĩte nduthi na haurũ na bidi yakwa yarĩ 953. Nĩ niĩ ngũrĩte nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488. Ndabindire nduthi ĩno na bid number 748 nĩyo yarĩ unique and the lowest. Ndabindire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra. Ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata ngirwo ngigirire bidi 1265. Ndabindire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Ndegũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594. Nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now, now. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal go. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani.